Ugwati wa ng'aragu bũrũri-inĩ ũrathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria, na rĩu kaunti iria ng'aragu ĩhĩrĩirie na njĩra nene kũringana na rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ ciongererekete kuma kaunti 10 kinyagia kaunti 14, hamwe nacio Laikipia, Kajiado na Tharaka Nithi, nacio kaunti 7 iria nĩ hamwe na Embu, Nyeri, Meru na Lamu cirĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kerĩ kĩa ũgwati ũcio wa ng'aragu. Kaunti-inĩ icio 14, andũ milioni 4,300,000 nĩo marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu, na angĩ maratĩmĩra 900,000 marĩ kaunti-inĩ 9 hamwe nacio Kiambu, Kirinyaga, Murang'a na Naikuru marĩ ũgwati-inĩ. Kenya ikĩgũmĩrwo nĩ ũgwati ũyũ wa ng'aragu ĩrĩ hamwe na mabũrũri mangĩ 7 ma gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa rũhĩa rwa Afrika. Ng'aragu ĩrĩa ĩtigĩte ciana iratĩmĩra milioni 1 cia gatagatĩ ka mĩeri 6 kinyagia mĩaka 5 marĩ ũgwati-inĩ wa kwaga hinya wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kwaga irio, na atumia 130,000 arĩa marongithia onao matirĩ na irio cia kũmahe hinya. Mbura ĩrĩa iraura matũũra-inĩ mamwe ona yateithia ĩrarehe ũgwati ũngĩ, kuona rĩu mahiũ maingĩ marakua magĩthamĩrio kũrĩa kũrĩ na nyeki ĩramera, na thama ĩno ĩgacũngĩrĩria ngũrũtano gatagatĩ ka arĩithia arĩa marathamia mahiũ mao na kũmatwara kaunti iria iraura kũrĩa kũrĩ na arĩmi. Kaunti cia Laikipia, Samburu, Isiolo, Kitui, Tana River na Garissa ikĩgũmĩrwo nĩ ndũgamano cia kĩndũrĩrĩ. Thirikari, ũrũmwe wa kĩmabũrũri na ona honge 89 cia kĩmabũrũri marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithũra Kenya. Thirikari ya bũrũri na cia kaunti ihũthĩrĩte ciringi bilioni 22 kiumia gĩthiru, ciringi milioni 984 mbeca baribari igĩtũmirwo bamĩrĩ 91,170 iria irĩ ũgwati-inĩ, o bamĩrĩ ikĩheo ciringi 10,000, nacio ciringi bilioni 10 iheanĩtwo mũbango-inĩ wa Inua Jamii, na ũteithio wa irio cia ciringi bilioni 4 nĩ ũheanĩtwo. Ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Rũraya ũheanĩte ciringi milioni 630 kũheana maĩ, ũteithio wa irio cia mahiũ, gĩthomo, ũheani wa ndawa hamwe na kũhunjia thayũ. Na thĩinĩ wa mĩeri 2 mĩhetũku, rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu rũheanĩte makunia 60,000 ma irio cia mahiũ, na rũhonge rwa ũteithio rwa bũrũri wa Amerika USAID rũheanĩte ciringi bilioni 42 kũrĩ rũhonge rwa irio thĩinĩ wa thĩ cia gũteithia a Kenya, ciringi bilioni 3 na milioni 400 cia mũbango wa Lisha Jamii. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.